Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, na thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Isaac Kĩnuthia, twĩna mheshimiwa Wanjikũ wa Kĩbe kuma kũrĩa Gatũndũ North, na mwĩna mheshimiwa Gakuyo. Gakuya. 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 Embakasi North. No gũtirĩ rĩtakũria irio mwana. Gũtirĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ. Tũrarĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri, na mũthenya wa ira ngwatanĩro ya NASA ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ĩraugire mũndũ ũgwĩtwo Ezra Chiloba no nginya eherio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano na nĩyo kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka, nĩgetha ongorwo ti ũguo matigũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Na o ngwatanĩro oro ĩyo ya NASA nĩ ĩrutĩte mendekithia marĩa ĩrenda makorwo makĩhingio mbere ya manyitĩte itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri 17 mweri tũrorete. Mamwe ma maũndũ marĩa NASA ĩrenda mahingio mahana ta ũũ: ũndũ wa mbere, gũkorwo gũkĩeherio mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC nĩwe Ezra Chiloba, gũkorwo gũgĩthũrimwo kwa mĩtambo ya sava, kwandĩkwo kwa arũgamĩrĩri erũ a gĩthurano icigo-inĩ cia ũmbunge, mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria gũkorwo nĩ kambuni kũrorwo nĩ kambuni ya IBM, ũguo nĩ kuga transmission ĩkorwo ĩkĩrorwo nĩ kambuni ya IBM, arori a gĩthurano gũkorwo magĩkĩra kĩrore form 34A na 34B, na kambuni ya Alugrea ĩtunywo kandarathi ya gũcabithia maratathi ma gĩthurano. Meharĩrĩria ma gĩthurano nĩmo megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere, na tũrakĩona magĩgĩthiĩ na mbere o ta ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩkoretwo ĩkiuga. Kũringana nawe rĩ, ũrĩa tũrenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, demand ici kana mendekithia maya makoretwo maheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ĩno ya NASA rĩ, we nĩ ũkuona ta magĩrĩire gũkorwo magĩkinyanĩrithio kana nĩ ũkuona tarĩ matũhũhũ andũ a NASA marakorwo makĩra andũ? Ũrĩa ũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ ũhũre na thimũ, namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 6, kana tũhũrĩre na line ya Airtel, namba nĩ 0735788 766, nĩgetha tũhote kwaranĩria rũcinĩ rũrũ. NASA maugĩte "Fire Chiloba or I'm not in the race". Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga araugire. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe gatagatĩ wa mendekithia marĩa makoretwo makĩrĩ namo. Nĩ twanjĩrĩrie na ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Chiloba. Mangiuga matigũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ anja no ĩmwe. Gũtirĩ na mahinda mangĩ maheanĩtwo nĩ constitution tiga bracket ya 60 days, na ĩyo ti maraga ũraheanire. It is clearly in the constitution, na gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria gĩthurano gĩkĩke within that stipulated time. Otherwise, mahinda macio mangĩtuĩka nĩ megũthiĩ tume nja ya macio, no bũrũri tũrenda gũ create nyamũ ciĩtagwo constitutional crisis, na twakinya constitutional crisis ũkaigua kwarĩrio gũkũ wambĩrĩria kwarĩrio nyamũ ciĩtagwo caretaker government, na tũtingĩenda gũkinya level ĩyo. Koguo ũrĩa ndĩroiga nĩ demand cia mũndũ ũretwo Raila nĩ athiĩ na mbere kũ demand, tondũ gũtirĩ handũ handĩkĩtwo it's mandatory no nginya athiĩ ballot kana no nginya athiĩ gĩthurano. Niĩ nguga ũũ, gĩthurano mũndũ wĩtagwo Chebukati na timu yake nĩ marathire retreat na mara harmonize na marabanga mũbango maratabarĩra ũrĩa gĩthurano gĩgũthiĩ na mbere, na ndikuga conditionality ya nyamũ ĩtagwo NASA ya kuga no mũhaka Chiluba ambe akorwo atarĩ kuo. Mathaa maya tũtirĩ na mahinda ma kũingata andũ na kũ replace within the bracket of this time, na ona ithuĩ nĩ nĩũronire deputy president akĩ thĩinĩ wa debate yake na thĩinĩ wa nyamũ ĩtwo Citizen, very categorical atĩ onake mũndũ ũcio ũngĩ nĩ athiaga mĩcemanio ya ũtukũ. Ndikwenda kũheana tondũ niĩ ndirĩ na details, no gũtirĩ mũndũ ndangĩhota gũcukwo gũtarĩ, tondũ tũkĩrĩ na NSIS na nĩ hinya mũno ũkorwo no wĩhithe. Hothe he ndogo he mwaki. Yes, he mwaki. Wogera kuga ũndũ ũmwe, tũngĩtuĩka ithuĩ tũkũrota na tuorote Chebukati na wale morota Cheruba, gũtirĩ gĩthurano tũngĩka na andũ acio neke ngwĩre nĩ drink tactics, tondũ nĩ atĩ Raila Odinga thĩinĩ wa mindset yake ndarĩ na bata na gĩthurano kĩa mweri 17, tondũ nĩwe nĩ loser nginya gĩthurano kĩa mweri 17. Koguo we no ende kũ buy time kwaga gĩthurano tũhĩtũke thikũ ici 60, koguo gũkorwo gũtirĩ gĩthurano tũgwĩka nĩgetha we athiĩ igoti-inĩ oige thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ irigo. Koguo kwarĩrĩria ũhoro wa caretaker government, na hau nĩho arenda gũthiĩ, na ndĩreciria nĩ anyitanire meciria macio na andũ arĩa ake amũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo angĩtuĩka no akinye hau, arĩa no mamũhe mandate ĩyo. Ũngĩenda kuga ithuĩ tũkũrũgama na mũsimamo mweri 17, gĩthurano nĩ gĩa Kenya, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthiĩ athiĩ, tondũ ũngĩhũrĩrio ta ng'ombe ũthiĩ mũnanda. Koguo mweri 17 nĩ atĩ akorwo NASA nĩ ĩ ready, tũthiĩ gĩthurano, akorwo ndĩrĩ ready, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ. Na gĩthurano no gĩgatangwo mũcindi, no tũtingĩtĩra tuge atĩ no tũcenjie mũthenya ũcio wa gĩthurano tondũ condition ici ti fulfilled. Na ngenda kuga irĩma ici ciothe nĩ irĩma, nĩ conditionality citangĩhoteka na nĩ cia gwĩkĩra kĩremithia nĩgetha ũhoro ũyũ wa mweri 17 ũkorwo nĩ history. Mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria, mheshimiwa rĩ, ũndũ ũyũ no twaũiguĩte wa kuga atĩ gũtingĩhotekeka tondũ wa mahinda. Andũ a NASA magĩthiĩ kũrũrũngana, warĩ mũthenya o wa Tuesday mathiaga demonstration, o Tuesday, o Tuesday, o Tuesday. Monday. Monday. Monday IEBC. Tear gas Monday. Tear gas Monday. Andũ a Jubilee manjĩrĩirie ngwatanĩro ya Jubilee kana kĩama kĩa Jubilee, ambunge wa mathikĩrĩria mambĩrĩirie na kuga ĩhĩ tũtigwĩtĩkĩra IEBC ĩno ĩkorwo Magĩcoka magĩtĩkĩra. Magĩcoka magĩthiĩ mathianga rĩ, ũkĩigua a mũndũ wetirwo chairman wa Jubilee, chairman wa TNA, etagwo senator wa Nairobi, Sakaja. Johnson Sakaja, agĩũka akiuga ona ithuĩ twĩna thĩna na IEBC, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Murkomen, ona ithuĩ twĩna thĩna na IEBC. Nĩ ũndũ ũrĩa ngũrani haha thaa ici nĩ ũrĩkũ? Kana mũkũina ũguo mũine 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 mũnine kiumia kĩmwe, ningĩ gũkinya harĩa ũguo muge ona ũyũ Chebukati ona ithuĩ tũrarĩ na thĩna nake? Kwĩragwo mũremwo nĩ ndũgũ igaga kĩ? Nja ĩ mahiga. Nja ĩ mahiga. Na ngwĩciria ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Raila na mbarĩ yake ĩhana. Njuge niĩ ndirona tũgĩkinya ha gũcoka thutha, tondũ korwo nĩ ũthikĩrĩirie atongoria aitũ our party leaders, nĩwe Uhuru, President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy William Ruto, they are very categorical, right? This time round, round hii tunasema hakuna mchezo na tũtigwĩtĩkĩra. So turauga gĩthurano nĩ mweri 17. Mũndũ ũtekwenda gũkorwo gĩthurano-inĩ rĩ, president angĩkorwo nowe ũgakorwo ho rĩ, ithuĩ turauga akehĩtithio tũthiĩ na mbere, tondũ tũtingĩgĩa na andũ anini ma hold country at Ransom. ransom, No atĩ rĩrĩ takĩrĩ tũtirahota kũ move forward. Thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere. But the issue ĩrĩa ĩho nĩ rĩrĩ, na twĩna wakiri haha nĩegũtũteithia kũ understand. Thikũ iria twĩ nacio tũhetwo nĩ gatiba nĩ 60. Aya mũndũ gwĩtwo Chebukati aratũheire mũthenya wa 17th, hihi nĩgetha atigie thikũ cigana ũna cia maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo marĩ ho. So ta njonia nĩ hatũkũma accommodate nĩgetha no tũcenjirie gatiba, hihi nĩgetha tuongerere thikũ icio 60. Tũngĩanjia kuga nĩ process ya gũcenjia commissioners rĩ, how long is it going to take, wakiri haha? Raila Odinga ira, na ndĩramũthikĩrĩirie thĩinĩ wa interview ya KTN rĩ, araugire to nginya gĩthurano kĩu gĩtabanio mweri 17. Arenda gĩtabanio rĩ? Ndagĩtũhe timelines. Na reke ndĩmũquote, na arauga atĩrĩrĩ, ona no gĩtabanio mweri 31 Dithemba. Era no gĩtabanio mweri 30 wa mweri ũyũ kana mweri Ũkĩogoka goke na mweri mbere. 30, mweri 31, sorry, mweri 31 wa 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 October. October, tondũ mweri thikũ 60 cigathira November 1st. No nĩ ũreciria ona mweri icio nĩ akaiganĩra? Angĩkorwo ndarĩiganĩra, again the question is, kaĩ hihi mena full judgment? Tondũ maratwĩra Chiroba nĩwe wĩna mahĩtia, tondũ Supreme Court ndĩatarĩirie ũhoro ũcio, and it is very very sad. Harĩ ũndũ ũraigirwo ira nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri na deputy wake, mararagia ũhoro wa process na gũkorwo atĩ twa embrace technology nĩgetha ĩtũteithie kũhũthia ũhoro wa gĩthurano, no rĩu kũroneka technology karĩo thĩna ũrĩa mũnene mũno ũbĩcĩte Kenyans, tondũ mũkenya oĩ atĩ nĩ athire agĩtiki mũndũ ũrĩa endaga na ũhoro wake ũgĩkinya hau. Rĩu ndikĩona kana tũgũgĩcoka ũhoro wa mũrũrũngo, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo gwĩkĩra ũgathura we mũtongoria ũrĩa ũrenda nĩ ũndũ wa technology, ũndũ ũcio ũkaregwo rĩ, technology na kura ya mwananchi nĩ gĩkĩnene kana nĩ gĩkĩna hinya? Mahĩtia ma kwĩrwo ma kuga kũhingũrwo server cia IEBC nĩgetha marore kana nĩ kwarĩ na thigithigi thĩinĩ wacio, kana he mũndũ wahakire, kana he maũndũ ma ngungo mathiaga na mbere thĩinĩ wa server icio rĩ, mahĩtia macio nĩ marĩkũ? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, constitution ĩrĩa twĩnayo rĩ, nĩ protectĩte IEBC kuma kũrĩ leak of information, tondũ menye IEBC is independent. Constitutionally it can decide kwaga kũ reveal information ĩrĩa ĩnayo, nayo nĩ protection ĩ thĩinĩ wa watho. Rĩu kũmaboci mahingũre rĩ, no ũthire igoti-inĩ. Twerethere atĩrĩ haha, wakiri, this is a ũyũ nĩ ũndũ wa mũingĩ, nĩ ta ũrĩa tugaga nĩ public document. Ona angĩkorwo nĩ independent institution rĩ, bata wa kuga atĩ kana mangĩkorwo makiuga atĩ information ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa server ciao, tiga ũngiuga hihi ũhoro wĩgiĩ voters register, tondũ hau hena marĩtwa ma andũ, Hena ID hena number, privacy ya andũ. Ĩ, hena privacy ya andũ rĩ, haha ha transmission hakuga reke tũrore harĩa kura ici ciagereire, server ĩrĩa ciagereire rĩ, mahĩtia ma kuga reke tũthũrime na tũtue public ũndũ ũyũ rĩ, tondũ gĩthurano nĩ twarĩkirie. Na gĩthurano gĩkĩ twarĩkia rĩ na judgment ĩkĩheanwo, hatirĩ na ũndũ ũngĩ haha tũtigĩtie tiga gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa IEBC ĩraugire tũgũthiĩ gĩthurano. He kaũndũ waiga kega, waiga wega mũno, atĩ ũmenye element ĩmwe ya privacy nĩ andũ. Element ĩyo ĩngĩ, the moment you cast the vote, ũguo ũraiga atĩ we nĩ woka wa maka, that paper is a decision ya mũndũ kĩũmbe in the hands of the state. Nĩwanyita? It is not as easy as people see it. Kura yanahĩtũka nĩ ta kĩbandĩ. Kĩbandĩ gĩkĩ gĩakwa ũmũthĩ kĩngĩũra, the law is simple: take it to the nearest police station. Police. Noguo nĩguo kura ĩhana. Kura yaku wanamĩ submit ũgĩthura mũndũ ng'ania, ĩcirĩtwo na constitution atĩ ballot box ĩrĩa yathurire Wanjikũ na ĩrĩa yathurire Gakuya yaku nĩ kwoguo ciri ĩrĩa ĩkĩrirwo, ciri ĩrĩa no ĩrutirwo nĩ thirikari, no ĩrutirwo na igoti. Same story with rĩrĩ IEBC, tondũ IEBC rĩ, IEBC server icio rĩ nĩ digital platform ya ballot box na ndĩngĩhingũrwo no hingũrwo na watho. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ballot ithuĩ tũtiahingire ũguo na iratathi na ciri ya thirikari. Rĩu digital platform yayo rĩ, tũtingĩhinga computer na iratathi. Server ĩyo rĩ, in short, server ti kĩndũ kĩnene. Server nĩ ballot box, na ballot box ĩyo ndĩngĩhingũrwo, no ĩhingũrirwo nĩ Na watho. nĩguo na kũringana na ũrĩa ndĩrageria ku understand na ũrĩa ambunge mũkorwo na andũ a Jubilee makoretwo makiuga rĩ, tũtingĩrathire gĩthurano kĩngĩ nĩ gũtara tũngĩratarire. Angĩkorwo kĩrĩa example ĩyo ũraheana nĩ ũhoro wa ma rĩ, atĩ server ici nĩ ta ballot nĩ ta boxes. Ballot box rĩ, kũrakĩrega kũhingũrwo server nĩkĩ? But korwo no ũririkane, ũguo nĩ wabuataga proceedings iria ciathiaga cia petition rĩ, wakiri wa IEBC nĩ aririe agĩtarĩria time ĩrĩa mangĩbatara ĩkũhota ku access na kũheo rũtha rwa ku access, na makiuga mahost servers ciao Ciĩ ihostĩtwo France, isn't it? And they need, it's a process, no nginya metĩkĩrio nĩgetha meke atĩa, mahote ku access ũhoro ũcio. Mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, no nginya nyamũ icio rĩu ningĩ i-accesswo mbere ya gũthiĩ gĩthurano. Twĩna time ĩyo again, twĩna constraint cia timelines. So and for me, kwaria ma, haha hatirĩ no Raila ti ũhoro wa substance kana ũndũ ũngĩ enaguo, no tũgĩtaga kĩrĩiũ No nĩ kũrĩithia andũ kĩrĩiũ. Delaying tactics. Nĩ delaying tactics, ona ti delaying tactics, haha nĩ kwenda kũgia andũ hakiri, na mũndũ ũyũ nĩ atũthakĩire rĩu hakiri for a very long time. For sure, it is time now we stand on our feet and say enough is enough, tondũ tũngĩtũra twĩkaga ũguo. Ũririkane ũhoro wa technology no Nĩ warĩ wao. No, warĩ o wao andũ aya. Ũngĩrora process ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo maigaga commissioners macenjio, by the way, makoretwo makĩwini maũndũ marĩa mothe marenda, even the annulment ya gĩthurano gĩa We president. have been giving Ithuĩ way. tũkoretwo twĩna ruo rũingĩ mũno mũno, na nĩ njugaga mũndũ no mũtindĩkĩrĩrie, no he handũ rĩu angĩkinya auge ciigana nĩ ciiga. Rĩu nĩ woka mũno, rĩu ndarĩ ya mwarimũ nĩ woka. Kandarathi ya kambuni ya Algurea ningĩ nĩ twamĩcokerera ũhoro wĩgiĩ kũ discuss kana Algurea nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcabithia maratathi maya kana ndĩgũkorwo ĩgĩcabithia. Kũringana na ũrĩa niĩ understandĩte mawatho ma contract, nĩ ũngĩcainanĩra na mũndũ na ũngĩcainanĩra contract na mũndũ, ndũngĩcoka ningĩ wanjĩrĩrie kuga nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ. No ũmũrĩhire mbeca iria ciothe mwangirire nake. Algurea no ĩrigirĩrĩrio gũkorwo ĩgĩprint maratathi maya ma ballot papers ici? One, mũndũ wĩtagwo commission ndarĩ na choice. Wĩra wake nĩ gũcoka o kũrĩa kwĩ mũcabi wake wa maratathi, tondũ hatirĩ handũ ena any court instruction kana court order injection ya kũmwĩra ndagathiĩ na mbere na mũndũ ũcio wake. Na inegene rĩrĩ rĩa ciũra no rĩgũthiĩ na mbere, na ng'ombe no nginya ithiĩ na mbere kũnyua maĩ, tondũ ndigwĩciria atĩ thaa ici nĩtũgwĩciria ũhoro wa kwambĩrĩria gwĩka mathabu mangĩ ma gwĩciria gũcaria print ũngĩ mathaa maya. We don't have that time. Na ũrĩa ndĩreciria nĩ atĩ angĩkorwo Raila Odinga na timu yake matiganĩire, magoti makĩrĩ mahingũre, matithiĩ mathiĩ matware they have present case yao igoti-inĩ, maheo court injection, magirĩrĩrie mũndũ ũyũ gwĩtwo commission gũthiĩ na mbere na kũ print maratathi. Then from there commission will have an alternative. No, as we stand, no icio no ciũra iratinda ikĩgamba na itingĩgiria ng'ombe ithiĩ na mbere. Reke hũre mũcumarĩ ũhoro ũcio wake nekaga nĩ kũrehe point ĩyo. Supreme Court rĩ is the highest court in the land, nĩguo? It cannot be appealed or repealed unless we go through a referendum. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta ũrĩa ũragwetirwo nĩ mũndũ wethirwo David Maraga, atĩ gĩthurano gĩgekwo before 16 rather before the elapse of 60 days, na kuga harĩa maũndũ marathũkĩire mũno nĩ gũ stipulate atĩ gĩthurano gĩkĩ no gĩcokirwo nĩ andũ erĩ, which is again constitutional. Tondũ reke ngwĩre, korwo aroigĩte gĩthurano gĩkĩ nĩ open for new registration, mũndũ oke ũrenda kũrũgama president oke. Ona niĩ nĩ ingĩra apply. Na nomination no nginya cigĩkwo. Nomination cingĩrekirwo. Koguo wisdom ya igoti rĩ yarĩ atĩrĩrĩ, ona andũ aya angĩ atandatũ rĩ still cannot be admitted by constitution article ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ya kuga atĩrĩrĩ rĩ, the petitioner shall face the president elect, the nullified president elect, na nĩwe Uhuru Kenyatta arabicana na petitioner, na petitioner arĩ Raila. Mena Kalonzo Musyoka, nĩkĩo mandĩkĩte petitioner 1 and petitioner 2. Rĩu rĩ, handũ haha hagũthiĩ ũũ, tũgũthiĩ na mbere na gwĩka gĩthurano, na nĩ wega asucie acisucie, auge nĩ agũka ballot-inĩ kana ndagoka, gĩthurano no gĩgwĩkwo, na gĩekwo rĩ gũgathiĩ ũũ, the president ona angĩkaheo kura 15 will have been declared the president elect as per the voting procedure na law. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ werĩ ti kũgirio wagirio, nĩ kũrega warega gũka, and the law is an ass, the law is blind, ndĩngĩgũboci ũke, no no iboci mũrango ũhingũrwo. Watho watho no ũhingũre mũrango na uge andũ arĩa mekũingĩra, no mũregi kũingĩra ndangĩbocwo nĩ watho kũingĩra, tondũ again you are encroaching on their privacy. No kona nĩ tũrahĩtĩria Raila mũno tũkũmwĩra arũgame, tokorwo ihinda ĩna hinya, tokorwo ihinda rĩenda maũndũ maya rĩu ningĩ kũmũbocia akorwo ballot paper-inĩ rĩ, actually niĩ no thiĩ igoti-inĩ njuge Raila should be allowed not to vie, tigai kũmũgiria, okorwo ndarenda kũrũgama rĩ, tigai kũmũbocia arũgame, ĩ tondũ rĩrĩ Kana gapay nĩ karagire kanyamũ. Ĩ, kana ĩ, akorwo hihi rĩ nĩ kũritũ mũno. Ndehota gwĩka campaign. Tareke itwarĩrĩrie hanini ũhoro Constitutionally ũcio wĩgiĩ rĩrĩ, wĩgiĩ pay bill number ĩyo, njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ wetirwo Aden Duale nĩ athire mbunge na akĩarĩrĩria ũhoro wa pay bill number ĩyo, akiuga rĩu nĩ maretia andũ mbeca, he mahĩtia? Kĩwatho hatirĩ Hatirĩ mahĩtia. Mahĩtia. One thing nĩ atĩ Kĩwatho hatirĩ mahĩtia. Legally kũhotithia mbeca, tondũ ũngĩcoka na thutha, andũ metagwo commission nĩ yaheanire guideline na ĩkiuga all levels of elective positions kuma presidency kinya MCA wathire ũhetwo budget ĩrĩa ũtangĩ exit, na koguo nĩgetha nĩ ũndũ wa kũ account that. Watho ũcio wĩ in effect? No, it's not in fact. Okay. Nĩ watanirwo down, no kĩhoto nĩ atĩ gũtirĩ watho kũgirĩrĩirie sponsor Fundraising. Kana ũ akũhũre njeki. Kũhoya. What, what, do, no, what you need to do is just to account na atĩ indo icio kũrĩa ciumĩte. Koguo ngwĩciria nĩ pay bill yakwa harĩa ndĩramĩonera mahĩtia no hamwe, nĩ tondũ nayo pay bill ĩno nĩyo kabere rate ĩno pay bill ĩngĩ ĩkorwo nĩ process ĩyo nĩ mamĩambĩrĩirio harĩa kabere rĩ, ngwĩciria andũ matingĩrona ta he Na mũtwe. gwĩtia namba cia kĩbandĩ. Ngakĩrora nguga atĩrĩrĩ, in short, niĩ ndacũthĩrĩria nĩ ndĩreciria kwĩna mũgayanĩko mũnene mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩtagwo ya NASA, tondũ nĩ mararĩ na financier wĩtagwo Jimmy, na marakinya handũ marauga rĩu ningĩ nĩ mekũmũikia nja. No ndacũthĩrĩria ngakora mena Musalia Mudavadi, na Musalia Mudavadi nĩ ahotete gũkorwo akĩmanage campaign yake last time. Mena Wetangula, ena indo, mena andũ aya ti aharu, koguo kĩrĩa gĩatũma mecirie rĩu ningĩ kwaga kũbandi campaign yao jointly mambĩrĩrie gũthiĩ kũgia raia rĩ, hau no ndona ndũma, no watho rĩ ndũmagirĩtie. Yes. Na o tũrĩ oro hau rĩ, thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkorwo akĩaria mũthenya wa ira, rĩu nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩona naguo maũndũ marĩa hihi tũrakorirwo tũkĩigua akĩarĩrĩria mũthenya wa ira. Thengia ya ambunge a mũng'ethanĩro gũkorwo makĩaga gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩu mũthenya wa ira, gĩikaro kĩa mbunge kĩa mbere gĩgũkorwo gĩkĩanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge kana gĩikaro gĩkĩ kĩa mbunge nĩ gĩkoretwo gĩgĩtanywo gũkorwo gĩkĩarĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri mbere ya gũthondeka kamĩtĩ iria cigũkorwo cikĩrora maũndũ ngũrani ngũrani ma mĩtaratara ya mbunge na ya thirikari. In a special issue of the Kenya Gazette on the 8th of September 2017, Nĩ spika wa bunge Justin Muturi agĩtangatha gĩikaro kĩa mbere kĩa bunge 12 kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Thengia wa gũkorwo ambunge a mũng'ethanĩro NASA matinekinyia bunge-inĩ, gĩikaro kĩa mbere gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri. From intimidation Thutha ũcio ambunge nĩ matanyĩtwo gũgathura kamĩtĩ itiganĩte cia bunge iria ikoragwo igĩthũrima mĩtaratara ngũrani. Kwĩ mũthenya wa rũciũ ngwĩciria nĩ magathura kana tũgathura committee ĩtagwo business committee, house business committee, nĩguo tũhote gũ constitute kana gũthondeka committee ici ingĩ, okorwo nĩ committee ya gĩthomo, agriculture, barabara na committee icio ingĩ ciothe, nĩguo as parliament kana ta bunge. Twambĩrĩrie kũruta wĩra tondũ aikari kana aikari a bũrũri witũ wa Kenya maratũthurire ta ambunge tũmarutĩre wĩra, tũhote kũ legislate nĩguo tũhote gũtwarithia maũndũ ma bũrũri ũyũ na mbere na njĩra yagĩrĩire. Kuma rũciũ thaa 3:30 twacemania to set up house business committee nigetha ĩthondeke. Kuma hau afternoon nĩ mijadala ĩrĩkũ stop procedural motions iria cikandĩki discuss kuma rũciũ gũthiĩ na mbere. Ambunge no matanyĩtwo kwarĩrĩria na kũhetũkia mahũthĩro ma ihinda ma thirikari, mũno gũtigĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyona mbeca cia gũtabania gĩthurano gĩa gũcokera kĩa ũpresident. Nĩ kuga atĩ tũngĩtũria bũrũri maũndũ-inĩ ma siasa, hathara nene nĩ kuoneka. Ũguo tũkire gũkũ mbunge-inĩ nĩguo tuonie a Kenya atĩ ona tũgĩcokera gĩthurano kĩa ũrais, maũndũ marĩa mangĩ mothe no mathiage na mbere. Atĩ bũrũri witũ wa Kenya no nginya ũthiĩ na mbere, to hĩndĩ ciothe kũhũra gũthiaga mĩcemanio ya rarĩ kuma mweri 1 nginya mweri 30 kana kuma January nginya December. Hau kabere ambunge a kĩama kĩa Jubilee nĩ magĩire na mũcemanio wa keheri-inĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, kũrĩa mekwaragĩrĩria ũrĩa megũtwarithia maũndũ ma thirikari mbunge-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgũthirwo njeki thutha ũrĩa ũrarĩ ngavana wa Meru nĩwe Peter Munya kuga nĩ kũnyita mbaru gũthurwo kwa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo. Ona thengia wa ambunge a ngwatanĩro ya NASA kwaga gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ, mĩtaratara ya mbunge nĩ yetereirwo gũkorwo ĩgĩcokereria mũthenya wa rũciũ, na kĩũria nĩ kana ambunge aya a ngwatanĩro ĩno ya NASA nĩ magakorwo magĩkinyia gũkũ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mbunge, niĩ ngetwo Wambui wa Njihia. Tũgũkorwo rĩu tũkĩarĩrĩria matanya ma mbunge, matanya ma ũrĩa mbunge ĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra na maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhanĩka kuma rĩu, tondũ mbunge nĩ yakorwo ĩgĩcokereria wĩra na nĩ tũkwenda kũigua we matanya maku ma mbunge ĩno ya 12 makorwo mahana atĩa. Nĩ maũndũ marĩkũ we wĩrĩgĩrĩire gũkorwo ũkĩona mbunge ĩno kana mawatho marĩa yagĩrĩire gũkorwo akĩhĩtũkia? Ũndũ ũmwe twetereire mũno, na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo akiuga mũno kamũira tũthiĩte gĩthurano-inĩ kĩa mweri 8 mweri wa kanana, nĩ ũhoro wĩgiĩ two thirds gender rule, ĩrĩa watho ũcio nĩ wakorirwo ũkĩrema gũkorwo ũkĩhĩtũkĩka, nĩ waremire gũkorwo ũkĩhĩtũkĩka mbunge ya 11. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũrorete mũno tũigue kana hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtũkio rita rĩrĩ. Ũguo nĩguo tũgũkwanjĩrĩria ndereti ĩno rũcinĩ rũrũ, na tũkwenda ũtũhũrĩre thimũ. Namba ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nayo ĩ hau screen-inĩ yaku: 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7, kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke tuwe thimũ itũ ya mbere. Kameme TV, hello. Hello. Ĩ, ũhoro waku? Wana atia? Gũtirĩ na ũru ĩ. Eh. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ah, ukaina Gatheru kuma kama handũ hetagwo Gabũrai. Yes, Gatheru, ũhoro wa rũcinĩ? Ah, gũtirĩ na ona ndikĩmwĩra mwena ũyũ nĩ ndĩmwĩkĩragĩra mburoko mwena ũyũ wa Kamae. Nĩ ngatho mũno sa. Na gũtirĩ kũndũ kũiguagwo Kameme TV ta mwena ũyũ witũ wa Kamae, Mr. Ndung'u. Rũcinĩ ũngĩhungura hungura gwitũ matũra ũkoraga andũ me busy busy meroreire Kameme TV. Asante sana. Tondũ nĩ makĩendete kĩrĩra gĩaku mũno mũno kĩa rũcinĩ, na ageni acio marehagĩra nĩ makenagia njeci yothe ya Kamae, tondũ nĩ tũkĩmenyaga bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno, nĩkĩo twĩ haha. Na tũgagĩkena mũno. Rĩu niĩ ngĩikĩra ndereti-inĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, baba nĩ egũtũra tũthumbũraga thikũ nyingĩ, tondũ gatiba ĩrauga atĩrĩrĩ, mĩeri 6 ĩtagĩthirĩte rĩ, andũ aya a IEBC matibatiĩ kweheria mũndũ ona ũmwe ona ũmwe. Kana atĩa, Mr. Ndung'u? Rĩu gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩhotekeka atĩ gatiba ĩgarũrwo ona ĩkĩandĩkwo akĩrĩ oho, na nĩ kwakĩiguithanĩirio nĩ ya Kenya. Mĩeri 6 ĩtathirĩte, gatiba ndĩbatiĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũcio wĩ IEBC abatiĩ kweherio. Rĩu kona no gũtũthumbũra aratũthumbũra, no tondũ mũthiĩ rũgongo no ũrĩa arĩkĩrwo, Mr. Ndung'u. Atĩa? Mũthiĩ rũgongo no ũrĩa arĩkĩrwo, Mr. Ndung'u. Nĩ tũkwĩyũmĩrĩria na Ngai nĩ tũrakĩmenya nĩ tũgũgĩtobora gĩkĩ. Na rĩu niĩ gũkũ, Mr. Ndung'u, mburoko ĩrĩa ndĩramwĩkĩrĩra mwena ũyũ witũ wa Kamaeri nĩ kũhunjia thayũ, na ngakiuga mweri 17 irabu onarĩo itikanahingũrwo. Nĩ kumĩra kumĩra. Nĩ kumĩra kumĩra, na njeci ya gũkũ tũgakĩnyitana tũkoiga no ũguo. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, itana reke ũthiĩ, Gatheru. Itanya rĩaku rĩrĩa inene mũno ũhoro wĩgiĩ mbunge ĩno ya 12 rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Itanya rĩakwa inene rĩ, nĩ gatiba gaka kandĩkirwo rĩ, kagerie kũgarũrwo, tondũ nĩko karatũcokirie hau tũrĩ rĩu. Rĩciria rĩakwa nĩ rĩu mũno. Aya, nĩ ngatho mũno Gatheru nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Ngeithia njeci yothe ya Kamae mũno mere nĩ tũmendete mũno ta Kameme TV. Ĩĩ na ũngeithĩria ageni acio ti kũmamena ndamamena twambire gũka twarĩtie mere ndirĩ na ũru nao na nĩndĩmendete. Aya, nĩ makũigua nĩ ngatho mũno. Ĩĩ no kĩmere magĩtige kanyamũ hau ndĩage. Aya, bas. Ona mĩcara yanyu rĩu nĩ mũkwanjia kuoya advance. Tũrona kanyamũ. Tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Aya ngarana. Ĩ ũhoro waku wa Nyambura? Ũndũ wa Nyambura ndarĩ na ũru ĩrĩ hathĩka. Ĩĩ. Tũkĩngeithĩria ageni acio. Twageithĩka mũno. Nĩ ikanya rĩakwa ngĩingĩra direct ndũng'ũ rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa gatiba ĩno maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũtongoria wa bũrũri rĩ. Na mangĩ marahinyĩrĩria rĩngĩ nginya mũkĩrĩ wa Wanjikũ ũrĩa ũthuranaga rĩ. Nĩ mambe mathiĩ mahĩtanwo namo. Tondũ rĩu mũtongoria witũ wa bũrũri atuĩkire imagwo nĩ kira mũndũ. Agaikagĩria rĩngĩ mahiga na iratũ na gũkũ na mũndũ ũcio agakirĩrĩria tu. Atĩ ũndũ ona ũmwe angĩkinyũkĩria mũndũ tondũ atĩ katiba nĩ yamuohire. Tondũ kĩu nĩkĩo hwoho mĩaka ĩtano na nĩageria mũno gũgĩkabũra. Rĩu niĩ no hoya mbunge yaitũ magerie gũthiĩ kũhetũkia gũthiĩ kũrutaruta maũndũ marĩa maramenya nĩ marahinyĩrĩria mwananchi na marĩa marahinyĩrĩria president witũ nĩgetha bũrũri witũ wagĩre na nĩgetha nginya Wanjikũ agakinyagĩrwo nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ arerirĩria gwĩkĩrwo na gũgatiga rĩngĩ ta rĩu rĩngĩ mũndũ ta Uhuru ehĩtũkia kaũndũ rĩngĩ gakareganwo mwena ũyũ rĩ ũgakora mũndũ ũcio andũ acio matirĩ na hinya mũingĩ ũguo. Rĩu gwatuĩkire gatiba ĩno nĩ tao nĩ tao mathurĩirwo tondũ kaũndũ karĩa kagwetwo makaregana nako. Rĩu tũkona hau ti hega. Na mbunge aitũ mehe hinya biũ matigathiĩ kũgũagũa kũrĩa mbunge. Koguo gũcenjio gatiba mũtongoria wa bũrũri ongererwo mahinya. Ĩĩ ongererwo mahinya biũ akorwo akĩaria ta njamba rĩu. Aya, nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a Thĩka. Ngomageithia. Aya, reke tuoe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Ndogo. Ĩ Mũnyĩrĩ. Ĩ niĩ ũcio. Ũhoro wa rũcinĩ. Ĩ ti mũru. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Mũnyĩrĩ? Amba ũngeithĩrie Gakuya hau. Ndageithĩka mũno Mũnyĩrĩ. Ũngeithĩrie Wanjikũ wa Kibe hau. Ndageithĩka Mũnyĩrĩ. Na ũngeithĩrie Wakiri Zack. Ndageithĩka baba. Ĩ ni mageithe kĩothe kĩ jumla. Nĩ twaciamũkĩra. Ĩ rĩu niĩ rĩ. Niĩ mbunge ĩno rĩu ĩno rĩu ĩho rĩ. Ĩno ya Gakuya na Wanjikũ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ĩrore mũno. Nona katiba ĩno ĩtũreheire mathĩna marĩa ũtarĩ wona. Ũndũ wa mbere gũngĩkorwo atĩa tũkeria ira mabũrũ atĩ we ũrathana ndũrĩ na hinya ona hanini ndũrĩ ũndũ ũngĩyugĩra ona atĩa. Ĩ ndũkuona rĩu nĩ ũkuona katiba ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria mũtongoria wa bũrũri mũno na mũtongoria wa bũrũri aneagwo wathani akerwo tindĩka Kenya kũringana na ũrĩa ũgwĩka atĩa. Rĩu nĩ tũkuona atĩrĩrĩ hau mbere-inĩ nĩ tuonaga president ena mahinya make tondũ ũngĩaugire ũndũ nĩ waugĩkaga. Ĩ ta rĩu ndũng'ũ ta njĩra ta rĩu ũmũthĩ ũyũ gwakwa ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩninĩrwo mathiraka mothe hũrũrĩrwo mothe rĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ Mũnyĩrĩ ũtanathiĩ mũno nĩ hinya ta ũrĩkũ ũcio ũguo ũrona president ehereirio agĩrĩire gũcokerio? Ta rĩu rĩ ta rĩu ũhoro ũyũ ta rĩu wonaga ongorwo nĩ ta kwa point mũndũ rĩ hau nĩ ambire akĩehererio mahinya make. Aya nĩ maũndũ maingĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 by the way ehereirio. Tondũ ona ngiuga ona atĩa ũiguaga nĩ kwaregana na ũguo ũgatuĩka ĩhĩ katiba ndĩraiga ũguo kũbatiĩ gwĩkwo na nona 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 nona. Rĩu nĩ tũkuona atĩrĩrĩ mbere nĩ tuonaga ona wathani ũrĩa warĩ ho no wakoragwo wĩ mwega. Rĩu no wonaga nginya kĩndũ ta rĩu mũndũ ta ũcio rĩu ta rĩu tũngĩrĩ mawĩra-inĩ maitũ tondũ angĩapicirwo tete. Hello. Ĩĩ nĩ tũrakũigua Mũnyĩrĩ. Ta rĩu ona thaa ta ici angĩrĩ mwapice tũgathiĩ mawĩra maitũ na ndũng'ũ mathara maya mothe tũrathiĩ nĩ ũndũ wa katiba ĩno mambe matũrorere katiba ĩyo yambe ĩthũrimwo ĩrutwo ibengera iria ciothe njũru ĩkĩrwo ingĩ njega tũthiĩ na mbere tũtige gũtinda na andũ aya matige gũtinda hĩndĩ ciothe magĩtũcokia na thutha. Aya nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithio nawe mũno andũ a Thĩka. Ĩni na andũ makeyumĩria mweri 17 tuge wembe ni ule ule. Nĩ kumĩra kumĩra wembe ni ule ule. Nĩ ngatho mũno. Powers iria tũrarĩrĩria ũhoro wacio cia tondũ ũndũ ũyũ wa atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ehereirio powers, nĩ tũiguĩte mũno na ona inyuĩ mũrĩ ateti nĩ mũkoretwo mũkĩ discuss mũno. Njũrie atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ powers irĩkũ ici iria tũrarĩrĩria ũhoro wacio? Tondũ rĩu ndikuona hihi ta tũranyitana biũ maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri angĩhota gũkorwo agĩka na maũndũ marĩa atangĩhota gũkorwo agĩka thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ. Nĩ maũndũ marĩkũ tũrarora tũkona maya nĩ agĩrĩire gũcokerio marĩa atarĩ namo rĩu? Ngwĩciria tũngĩrora gatiba njerũ rĩ, ĩgaĩte mahinya kũrĩ the three levels of government, harĩ judiciary, harĩ bunge, na rĩu of course the executive ĩrĩ na powers. Ũgakora o ũguo arauga ũhoro wa appointments, okorwo president enda ku appoint rĩ, no nginya ũndũ ũcio ũhĩtũke bunge nĩgetha hihi mahĩtũkie. Wakorwo nĩ judiciary, nayo ĩgakorwo ĩna freedom. Haya, tũngĩcoka tũrore twĩna devolution, hinya ũcio no ũgaĩtwo ũgatwarwo kwĩ mwananchi, atĩ onake nĩ ahetwo kanya ga kuga ũrĩa angĩenda, na ũngĩagarara gatiba kau, atĩ nĩ ahetwo hinya na kĩhoto gĩake gũthiĩ igoti-inĩ rĩmũthikĩrĩrie, na ũndũ ũcio hihi ũgakorwo ũkoretwo ũrũgamĩtio. Ngwĩciria haha nĩho haragĩa na some sort of quagmire, tũkona maũndũ ta maragucio. No wega kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, hihi nĩ tũkoretwo na president mwega mũno wendete thayũ, Uhuru Muigai wa Kenyatta, na hihi nĩkĩo tũraturwo rĩmwe tũkona kakĩtwo ũru nĩ gũtunywo kabangire na hinya mũingaingĩ. No wega kũrora mwena ũcio ũngĩ atĩ no tũkorwo na president ũtarĩ mwega nake akorwo agĩtwara bũrũri na njĩra ĩrĩa kĩ ĩtarĩ njega. Koguo nĩ ngwĩtĩkania kũrĩ maũndũ tũrabatara gũkorwo tũgĩcenjia, tondũ nĩ maũndũ mararehe uncertainty na gũikaria bũrũri ũha ta rĩu tũikarĩte gĩthemba ta gĩkĩ. No nginya tũrore na twĩcirie ũhoro wa rũciũ. Ũmũthĩ twĩna president mwega, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩ rũciũ tũgĩkorwo na president hihi ũtarĩ mwega? Mheshimiwa Gakuya, we ũkuga atĩa? Ah, wa mbere nĩ atĩ tũririkane nĩ tũrarĩ na ngahĩha nene mũno. Twarĩ na Bomas constitution ĩkĩrema, Kibaki akĩrehe kangĩ gakĩrema, tũgĩthiĩ marigũ gũkĩrema, na njuge nĩ opportunity njega yahotire kuoneka rĩrĩa kwagĩire na nuthu ya mũgate, gũgĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo former prime minister na mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo, President Moi Kibaki, nĩ mahotire gũkorwo nĩ maringire karũĩ kau ga gũkorwo nĩ twacenjia gatiba na twathiĩ twagĩa na gatiba njerũ. No tũririkane atĩ ona gatiba twahĩtũkia na ti atĩ twahĩtũkirie gatiba na wega mũno, tondũ kwarĩ mbara nene mũno Naivasha. Ũngĩrora ta ũhoro wĩgiĩ devolution, proposal ya Raila yarĩ three tier, gũkorwo kwĩna central government, gũkorwo kwĩna county government, na gũcoka gũkorwo kwĩna thirikari ya kũrĩa ward level. No at the end of the day ĩkĩrema, ĩgĩthiĩ two tiers, na njuge yarĩ very very fragile, tondũ harĩa yarĩ katiba ĩyo ĩngĩaremeire hau wa mbere, Kibaki nĩ angĩinũkire atahete andũ katiba, na nĩ njũĩ nĩ endaga we mwenyewe gũtiga legacy atĩ nĩ atiga bũrũri ũyũ wĩna new constitution. Tũmenye atĩ nĩ kwarĩ na about 20% ya vipengere ciatuĩkire icio itinaiguithanĩrio kĩa biũ, na ũmenye ũhoro wa 20% ya katiba nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno, kĩngĩkorwo nĩ gĩcunjĩ kĩna mahoro, na njuge bũrũri ũyũ harĩa ũrĩteithĩkĩra biũ no rĩrĩa tũrĩkinya na mweke wa kũgĩa na referendum, na referendum ndĩngĩgĩkorwo ningĩ nĩ mahenya manene andũ nĩ mekũ, tondũ last parliament, kũringana na timeline ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ constitution kana nĩ framers of constitution, moigĩte implementation nĩ mĩaka 5. Njuge hau nĩho harĩ mahenya manene mũno, tondũ andũ matiaroraga hihi huge budgets cia ku implement that constitution within that framework of 5 years. Na njuge thutha wa mĩaka 5 gũthira, biru iria irarĩ nditũ mũno, cirarĩ critical, no mũhaka ingĩrahĩtũkire nanga hihi wa mũrũ ndigaru, na nĩ wega tũngĩretereire ciothe ihĩtũke nĩgetha kĩratũ gĩkĩ mũkenya agĩkĩre magũrũ wega, nĩgetha tũtigathiĩ referendum na tũtihĩtũkĩtie imwe, ningĩ kĩratũ gĩthiĩ na mbere gũtũhinya. Ũguo njuge mahinda maya we are in a better position. Gũgĩthiĩ mĩaka ĩno 5 tũgũkora twarora na tuoya kũrĩa kĩrĩa tũngĩciria atĩ hau no tũhutie close ĩyo na hau na hau na hau. No toguo Wanjikũ oigire, niĩ nĩ nguga ũhoro wĩgiĩ power cia president, nĩ wega mũno gũci balance, tondũ bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ to hands of dictator ena mahinya ta marĩa marĩ na Moi, this country ĩngĩcoka back to dogs. Na nĩ wega gwĩciria wega na ũru rĩrĩa tũrathiĩ. Koguo ona tũgĩciragia no tũgũthiĩ tũgĩcenjagia, tiga hihi element imwe ingĩenda kuga ta rĩu harĩ mahinya mũthamaki akoragwo amagĩte, tondũ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ kũ appoint kwa chief justice. Mũthamaki wa bũrũri akinyagĩrwo nĩ rĩtwa rĩmwe ta Kara, ndangĩreherwo marĩtwa merĩ. Rĩu ngũria atĩ wakĩreherwo choice what is the choice? Wĩra wake nĩ gwĩkĩra mũkonde. Wĩra waku no gwĩkĩra mũkonde. Koguo area ta icio rĩ, nĩ area very grey, tondũ nĩ area imwe cingĩkorwo atĩ we wĩ mũthamaki no wende judiciary ĩrahota ũrahota kũruta, ona ngorwo nĩ independent, no mũhote kũrutithania wĩra nake, tondũ gũtirĩ mũthamaki onake ũtangĩenda mũndũ ũramũthikĩrĩria. Na ona independence ĩno ĩngĩtuĩka atĩ tũtikũrutithania wĩra, atĩ tondũ tũ independent tũkehũra gĩthũri, mbunge ĩkehũra gĩthũri, bũrũri ũyũ no kũrũgama stand still. Koguo nĩ ũkũbatara institution ona irĩ ithatũ cigakorwo nĩ institution ingĩkorwo nĩ iragĩa na mahinda ma gũcokanĩrĩra, andũ mageciria kũrĩa destiny na marenda gũtwara bũrũri. Koguo kwĩna mathĩna na mathĩna meho, no nĩgetha tũkinye level ya gũthondeka mathĩna macio, no majority of those problems we can only solve them in a referendum. Na nĩgetha ngorwo nĩ no tũtingiuga then we have to harĩa harĩa harĩa, no kwĩ mahinya mangĩ nĩ ingĩenda maikare oro ũguo, tondũ president, tondũ no akorwo ti Uhuru rũciũ, gũke ũngĩ ona angĩkorwo no wa mũrega wa mwena witũ atũikarĩre rĩu ĩngĩ. Koguo nĩ tũkũgera to balance. No nĩ ingiuria tũkĩrĩkĩrĩria kĩbindi kĩa Uhuru, tondũ rĩrĩa wĩna numbers na rĩrĩa wĩna favor ya public, noguo ũngĩhota kũ win public. Referendum ĩno no tũhĩtũke mĩaka 5 tũkageria kũmĩka ĩreme, ĩkorwo ĩtarĩ mwena witũ. Koguo during now this time of Uhuru Kenyatta, ena kĩndũ gĩtagwo confidence ya mũingĩ, na haha noho referendum tũngĩka ĩtũhe favor. Koguo no njuge atanarĩkia term atũhe kĩndũ gĩtagwo kana gĩtagwo referendum. Tũrarĩria kũringana na ũrĩa ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa, ũrĩa andũ marĩrĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ katiba ĩno rĩ, na ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri na mahinya marĩa akoretwo namo rĩ, na marĩa atarĩ namo rĩ, nĩ harathiĩ hakanyitia mũno ũhoro wĩgiĩ irumi. Ũkaigua ĩhĩ tũtingĩtĩkĩra Uhuru akoragwo nĩ ararumwo na hatirĩ ũndũ angĩkorwo agĩka. Millie Odhiambo nĩ arũgamire mbunge akĩmwĩta mũici. Nĩ ũiguaga Raila Odinga makĩrũgama mena mũthama mũthama ona rĩu e Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arathire araruma mũtongoria wa bũrũri. Ĩyo nĩ freedom of expression na freedom of speech. Ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kũrũrũngana naguo nĩ wĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa katiba, onaguo no tũcomplainaga mũno tuona andũ a NASA magĩthiĩ kũrũrũngana magĩtia makiuga haki yetu. Nĩ ũru gũkorwo twĩna freedom ya gĩthemba kĩu ya gũkorwo atĩ niĩ no ndũgame njuge hakiri ciakwa, maũndũ marĩa me thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciakwa na ngoro-inĩ yakwa, hatarĩ mũndũ ũkũnjũria kĩũria. Mahĩtia macio meha? Ta rĩu rĩ, nĩ wega nĩ kũũria ũguo, tondũ kĩũria kĩnene na gĩtikoragwo na by the way, let me agree with my fellow colleagues, my fellow panelists here. Niĩ ndirona ta tũkagĩa na mũndũ hana Uhuru in the foreseeable future ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Na ngiuga mũndũ hana take nĩ kuga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ mũndũ very tolerant, mũndũ very tolerant, tondũ ndagiragia demonstration, agiragia looting na destruction of property During. Those demonstrations. Hau nikĩo ona thigari ciatũmwo bara, tondũ rĩrĩ, freedom ya mũndũ ũyũ ũra demonstrate rĩ, nĩ guaranteed nĩ gatiba, nĩguo, no freedom ya mwendia wa nyanya rĩ, ona ĩrĩa guaranteed nĩ nĩ guaranteed, nĩguo. So as a head of state using his police, he is a delicate balance. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, we demonstrate na mwena ũyũ na ndũkahutie nyanya ici na mbembe ici irahĩhio nĩ tũmũndũ nĩ andũ aya mararuta wĩra wa bara mĩarĩro. Nawe mwena ũyũ rĩ, ndũkae kũgiria mũndũ ũyũ ũra picket a picket. That balance rĩ, nĩyo tugaga atĩrĩrĩ, president nĩ aheo hinya wa kũgũtha hau gatagatĩ, na haha gatagatĩ rĩ, nĩ borithi Kĩu arehaga. tikĩo gĩtũmi kĩrĩa twathurire Uhuru we mũtongoria wa bũrũri, tondũ one, nĩ tuonire nĩ mũndũ ũra tolerant, na nĩ tuonire nĩ mũndũ ndũĩ tũtingĩthura mũndũ oro ũguo garagario ũguo bogotharĩ mũndũ athiĩ atũtongorie, tondũ angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra ũrĩa katiba ĩrauga kana yani tũrathura mũndũ nĩ tondũ wa character qualities yaku. Ta icio nĩguo. Tolerance yake yũkaga rĩrĩ, mũndũ ndangĩgwĩta kĩũra ũcoke agwĩte kĩũra ũcoke uge niĩ rĩ wĩna freedom. Ndamwohera. Wĩna freedom ya gwĩtana kĩũra kana ũrĩa etirwo nĩ Millie Odhiambo ũcio twagweta, nĩguo ũguo ũretana wĩrĩ, wĩna freedom ya gwĩtana ũguo, no niĩ ndĩna freedom ya rĩrĩ kwaga gwĩtwo ũguo. Hau niho Uhuru akoragwo mũndũ mwega, tondũ nĩ etĩtwo kĩũra nĩ mũndũ wĩtagwo Warai, nĩ etĩtwo ciugo nyingĩ ta ici aretirwo nĩ Mũtama, nĩguo ĩndetirwo ciugo njũru nĩ mũraciguire. Rĩu rĩ, korwo no etĩkĩre kuoya weta president oige nĩ arumwo rĩ, no athiĩ igoti-inĩ. Athiĩ igoti-inĩ rĩ, onanie nĩ arumwo, na penal code ĩho ya atĩrĩrĩ, where your freedom ends, that's where my freedom begins, tondũ wĩna ari ũguo ũrenda ndũkũrio, no na niĩ rĩ, ndũngĩnuma ĩ, tondũ kũu nĩ kũruma mũndũ. Kamũira tũthiĩte mũno rĩ, tũranie atĩrĩrĩ. Tondũ ngwĩciria mũtũrĩre na siasa ikoragwo ci maũndũ ngũrani mũno. Irumi thĩinĩ wa siasa nĩ kuga atĩa? Ke twambe tuhe thimũ. Irumi thĩinĩ wa siasa nĩ kuga atĩa? Kameme TV, hello. Ndũkũ wa mbũrũ. Yes sir, ũhoro waku ngura? Nĩ mwega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Amba ũngĩthĩria Kenya itũ Gakuya na Wanjikũ na Jack. Ĩĩ, Twagĩrĩire mũno ngura. Ĩĩ, rĩu na rĩu ngũmĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nyambe njuge na Cogo ĩrarehe maũndũ maingĩ tondũ na ĩna maũndũ makĩria ma 5 rĩ. Njuge maũndũ mau na mangĩgacĩrithio rĩ. Ndĩngĩaga ũndũ wa kuga. Ĩĩ, tondũ ona mararehe nginya maũndũ rĩngĩ matangĩhotekeka. Mara rĩu ngaiga ona mangĩgacĩrithio tondũ ũhoro wao nĩ marona atĩ rĩu tuge ona president nĩ araugire atĩ ona Raila angĩhota no mekũmũikia nja rĩ. Ũmenye gũtirĩ ona Raila nĩoĩ ũndũ ta ũcio. Nĩoĩ ona angĩthurwo ndangĩtobora. No rĩu naguo nĩkĩo ararehe tũmĩkana tũtũ tuothe ũguo. Mara akauga rĩu nĩguo nĩugĩte gĩthurano gĩtigekwo mweri 17. Na rĩu ndarora maũndũ mau mothe araugire hatirĩ handũ na augĩte date ya gĩthurano ĩcenjio. Ũguo mũndũ ndagĩrĩirwo atĩ nĩ gwĩtĩkĩrio ũrĩa wothe gwĩtĩkĩrio gũgekwo. Arenda atuĩke rĩngĩ no ũrauga kwĩ IEBC no arauga thirikari nĩguo nĩngiuga ndagetĩkĩrio. Reke akirĩrwo ũguo ũguo arakirĩrwo date na arakira biũ ũrĩa ndaramenya kana rĩu rĩ. Akirĩrwo ũguo rĩu. We ũkuga tũmũkirĩre oro ũguo. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, itanya rĩaku inene mũno thĩinĩ wa mbunge ĩno ya 12 nĩ rĩrĩkũ? Rĩu tũragia mũno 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 ũndũ ũcio ũrarĩrĩrio mũno nĩ wĩgiĩ mahinya ma president makorwo e igũrũ at least. Tondũ nĩwona mũndũ nĩ aragio mũno rĩu no korwo nĩ tũgate mũthenya korwo igũrũ gũkĩra igoti rĩ. No na rĩu tũtingĩgate mũthenya ũngĩ. Nĩ tũngĩgakorwo rĩngĩ mũndũ akĩruta wĩra mũthenya ũcio na maũndũ mangĩ. Ona wĩra nĩ ũngĩrathiĩ na mbere kuma ndagĩka ici no rĩu kũharĩte mũno tondũ andũ no metereire gũgĩthurana. Aya, nĩ ngatho mũno ngura ngeithia mũno andũ a Thĩka. Reke tuoe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Hello Kameme. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno ĩ. Maina ũhoro wa Kĩrĩnyaga? Gũkũ Kĩrĩnyaga Mwea kwanja wodi ĩno itũ ya Gathigiriri kwagĩrĩte biũ. Twacokeria Ngai ngatho mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Rĩu ndĩ gũkũ mahiga-inĩ ngwendaga kuga kĩndũ kĩa mbere nĩ tũronire gĩconoko kĩa mũthenya wa ira kĩũru mũno. Na nĩ ndĩramakire mũno nĩ ambunge aya mwena wa mũng'ethanĩro ĩ. Tondũ nĩ ndĩronire kĩndũ kĩa mbere nĩ maragĩire mũtongoria witũ gĩtĩo mũno. Arabu ndĩracoka ndĩrarigwo rĩu angĩkorwo no mage gũka mbunge nao andũ arĩa mamathurire tondũ mathurirwo nĩ Wanjikũ ĩ rĩu marĩtetagĩra Wanjikũ mena kũu nja ya mbunge. Arabu ĩ hau hangĩ nyende ngenda kuga he maũndũ mangĩaga gũthiĩ na mbere ambunge acio mangĩaga gũka tondũ nĩ maronekana o nĩ makĩrĩ minority na gũkũ thĩinĩ wa Jubilee nĩo marakĩonekana nĩo majority bunge. He maũndũ mangĩhingĩrĩrio marege gũkorwo makĩhũthĩka kana makorwo makĩaga kũhĩtũka. Aya, wecimua tondũ me haha nĩ megũkorwo magĩtũcokeria maina. Nĩ ngatho mũno geithia andũ a Kĩrĩnyaga. Ngũmageithia othe biũ. Aya, asante sana. Njokie kĩũria kĩu ĩ. Ona niĩ ndĩrona wega kũnjũria ĩ. I am hoping na hihi no ndĩke nyambĩrĩrie gũkĩhoya kahaha kũrĩa heshimiwa. Please thiĩi mũcenjie watho mũcokerie mũnene mahinya maya merĩ acokerio hatarĩ kĩũria. Mahinya maya merĩ ũrauga nĩ marĩkũ? Ũhinya wa mbere, all over the world the president should pick the Supreme Court judges. No ĩgiĩ kũmoya atarĩ mũndũ ara consult whatsoever including his family tondũ guku nikuo guoko gwake gwa kĩhoto guoko kũu nikuo gũkamũhotithia kũdeliver kĩhoto kũrĩ mũingĩ wa Ngai. Mũingĩ ũrĩa ũkĩmũrĩrĩra woi baba witũ rĩ akahũthĩra guoko kũu. Ũhinya wa kerĩ arekwo agathura chief justice rĩ ndagathure atĩ ũguo ĩ nĩ aheo andũ atatũ. Nĩ aheo andũ atatũ. I mean karatathi nĩ kandĩkwo thiĩ mwĩke interview andũ moka atatũ rĩ give the president 3 names he can choose from there. Ũcio nĩ watho wa mbere. Chief justice ndikwaria ũhoro wake no majaji mothe matandatũ. That should be the prerogative of the president unfettered. Ati mundu wingi kumuria kiuria tondu ucio kuu nigu America no twamba constitution ino o administration irikoragwo na ni maritenya ni maheagwo ta riu koguo gwikwo uria gwikagwo America gwakorwo kwina ithenya rimwe gwakorwo president ena. It's a president to feel. Undu wa keri, the president should not be interfered with when he is picking the police bosses. Gutiri sijui ate kwina nyamu itagwo na guku police nyamu ita NPS itagwo ate tiga ipoa hey itagwo na guku atia kaburudi itagwo atia kaburudi itagwo police service commission iyo kwanza igie eherio completely tondu wa riri ati ati niyo ihayaga niyo ifayaga niyo itransferaga. Where on earth Nĩkũ? No rĩu handũ haha ndiũĩ kana na mheshimiwa ndiũĩ kana nĩ tũrarora mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa. Ndiũĩ no nĩ tũrarora mwena ũyũ ũngĩ. Kũngĩoka president mũũru rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, whichever president comes, hena gatiba. Niĩ ndoiga indo igĩrĩ tu, ndoiga Supreme Court judge na ndoiga borithi. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ borithi ici rĩ, hĩndĩ ciothe gwathũka rĩ, tũrĩragĩra Kaburudi kana tũrĩragĩra mũnene? Tũrĩragĩra mũnene. Ona angĩgoka rĩ, ũrĩa ũgoka mwaka ũcio rĩ, no tũkarĩrĩra Kaburudi ũrĩa ũgakorwo kuo hĩndĩ ĩyo. We are crying to the president. He mũingĩ wa Ngai rĩ, ithuĩ tũrarĩrĩra president. Koguo rĩ, tũngĩmũrĩrĩra atĩ nĩ gũthũkire mũno kũndũ ng'ania rĩ, nĩ twĩgiĩ kũmũhe hinya wa kuga atĩrĩrĩ, ĩka ũrĩa, na nĩ ũtukũ, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mbunge ya kwĩrwo atĩ hĩtũkiai tuĩke ũndũ mũna, nĩ ĩgiĩ kuga ndatũma borithi 2000 kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Ta ithiĩ kũu mũronete kũrathiĩ. Otherwise, kana ndatũma speeding ng'ania ndamũbuta. Icio nĩ powers igĩrĩ wakiri arauga Ici nĩcio cicokerio ingĩhoya tu mũtongoria wa cicokerio bũrũri. mũnene. Ũhoro wĩgiĩ mĩario na Freedoms. kũhana freedom of speech. Irumi nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa siasa? Mbere ya njoki ũhoro wa irumi rĩ, ngwĩciria nĩ gũkũrĩtio kĩũria kĩega mũno kĩa mbunge kana no ĩthiĩ na No mbere ĩrũgame, tũtarĩ na andũ, na no ĩrũgame. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ mahĩtũkagio mbunge rĩ, mabataraga simple majority. However, there are special instances kũbataranagia 2/3. Na ngwĩciria president nĩ mũraiguire auga wega mũno. Na arauga sio kuri ciringi lakini twarora numbers iria twĩ nacio cia Jubilee rĩ, twongereire arata aitũ affiliates na nginya independents arĩa marauga me thĩinĩ wa Jubilee. Ona rĩrĩa twathiĩ parliamentary group meeting tũgakorwo tũrĩ aingĩ rĩ, tũkinyĩtie ambunge 220 na kĩndũ. Na narauga wega mũno, we are only shy na 13 members arĩa nĩ tũĩ no tũmone. Koguo nĩ ngwenda Mangĩethwo no moneke. kũmwacua nĩ mekuoneka tondũ mbunge nĩ ũhoro wa kũlobby. Where there is a will, there is a way. There is a way. Koguo tũrageria arageria kuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama, nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ngwendaga kwacua mũndũ ũcio ũhoro wa kũrani mbunge nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũrambĩrĩria ũmũthĩ ndaima haha twaima haha na mheshimiwa tũrathiĩ kũrĩa mbunge. Ningĩ quorum nĩ 50. Haya tũcoke harĩ ũhoro wa irumi. First of all tũkĩaria ũhoro wa irumi rĩ, ta rĩu ndikĩũĩ ingĩambia kũũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ngĩgwĩta ngũrwe nĩ ndakũruma? Mbũrũ ĩhĩ. Ũngĩnjĩta ngũrwe? Nĩ gũkũruma. Nĩ kũnuma ĩ. Nĩ gwĩciria ndĩreciria kana no ndakare. Okay, njuge ndingiuga atĩrĩrĩ, irumi harĩ ũrĩa tũsocializĩtwo na ũrĩa twakũrire tũĩ atĩ ũngĩta mũndũ ngui, kwanza gwĩta mũndũ ngui nĩ kĩrumi kĩnene mũno, you know. Haya nĩ kũrĩ o kũruma kwa mũndũ na kũnyũrũria, na siasa nĩ irĩ kũnyũrũria kũingĩ mũno mũno mũno, you know. Nĩ njũĩ Na nĩ mũ acceptĩte ũguo. Na inyuĩ kũnyũrũria thĩinĩ wa siasa rĩ, to some extent ti ũru. No njuge atĩrĩrĩ, for me kũringana na ũrĩa tũsocializĩtwo rĩ, no o mũndũ nĩ oĩ gũsocialize gwake kũhana atĩa rĩ, kũrumana nĩ mahĩtia harĩ mũtongoria, tondũ wĩ mũtongoria rĩ, harĩ maũndũ ũtetĩkĩrĩtio nĩ gũkorwo ũgĩka. Na kũrĩ irumi cithiaga na wakiri nĩ njũĩ no egũtũteithia hau tondũ twĩ nake haha ũguo, atĩ kĩwatho ũndũ ũcio nĩ mũru, tondũ no ũhũthĩre irumi kũ intimidate mũndũ, no ũhũthĩre irumi kũnyihia mũndũ akaigua ũmũndũ wake nĩ wamũhũthia nĩ wanyiha. Koguo irumi ti njega na ciĩkuo, ndiĩ kana ndacokia. Ũguo nĩguo ingiuga. Harĩa tũiguaga president nĩ arakererio njano nĩ ha? Kũrumwo? Mbere mbere nĩ wega gũtĩa harĩ kĩndũ tũtaga gĩtĩo. Position ĩyo yothe. Na position. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũthũire mũndũ but respect the office. The office. The office. Koguo mbere nĩ tũĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ respect andũ othe. Na makĩria nĩ mahĩtia ũkĩigua mũndũ ataratĩa gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri. Mũndũ ta mũthama. Surely, you know, kwĩ maũndũ mũndũ atagĩrĩirwo nĩ kuga. Mũndũ ũcio nĩ ũkuonania ndarĩ na gĩtĩo na we mwene, na no areĩta mũtongoria. Ndĩ mũtongoria, ndingĩruma mũheshimiwa tondũ ena gĩtĩ gĩake. Ona to mũheshimiwa, ona ũrĩa waheire kura mwananchi wa kawaida ndũrĩ rũtha kũmũruma atĩ tondũ we wĩ mũtongoria. Twagĩrĩirwo nĩ gũikara na gĩtĩo. Nĩ ũmũndũ na tũheane itĩo ithuothe. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, tondũ mũrakĩanjĩrĩria wĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, priority kana ũndũ wa mbere mũgũkorwo mũgĩka nĩ kũ discuss speech ĩrĩa yaheanirwo ira nĩ mũtongoria wa bũrũri. Bata wa gũkorwo mũkĩ discuss speech ĩno na mũkũmĩ discuss the next 4 sittings. 4 sittings, Nĩ bata wa gũkorwo mũkĩ discuss speech ya mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩ? Wa mbere reke njuge, mũthamaki wa bũrũri kũringana na katiba nĩwe wagĩrĩire gũ set agenda, tondũ nĩwe executive, nĩwe ũĩ kĩrĩa bũrũri ũrenda. Koguo oka speech yake ĩkoragwo ĩbangĩte na ĩgabanga kĩrĩa, agenda ĩrĩa ũrĩa arenda irũmanĩrĩre na kĩrĩa angĩenda ĩheo priority. Njuge mũthenya wa ira president kĩrĩa kĩragiririe aset agenda nĩ tondũ hena kangĩrwo atarũgĩte ya mweri 17. Rĩu koguo speech yake ya ira nĩ ĩrarĩ na dossier ĩtararĩ nayo. Ũngĩrora kĩrĩa aratũheire, nĩ tũkwarĩria ũhoro wa mĩbango mĩnini, no tũtirĩ na outright agenda ya bũrũri atĩ ambĩrĩrie ABCD. No watho nĩ atĩ president nĩwe wagĩrĩirwo gũceta agenda ya bũrũri nĩgetha mũke mwarĩrĩrie, mũmenye biru iria arenda ihĩtũke, mũmenye nĩkĩ area iria arenda ituĩke taken care of, na rĩu that is it. Na tondũ that is the base na nĩyo stepping stone ya bũrũri na kũrĩa ũrathiĩ. Otherwise, that is the importance of yesterday's opening of the president, president address. Nĩgetha ĩmũhe guideline how do you move forward. Na njuge no aracetire agenda, tondũ ta rĩu personally ndĩrakenire tondũ akĩanjia nĩ ara acknowledge first constitution ya bunge ĩrĩa tũrĩ nayo ĩhana atĩa, you know how it's constituted, eh? Na ara acknowledge atĩ Kwĩna nĩ tũragĩire atumia na aingĩ mũno. atumia aingĩ. I'm one of them. Ngatho kũrĩ andũ a kwaga tondũ no nĩ kũhe mweke ũcio. Ara acknowledge ũhoro wa yuthi, atĩ bunge ĩno na nĩ kwaria ma twĩna yuthi aingĩ mũno marĩ kuo, na arauga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenye tũtirĩ tũrakinya harĩa tũngĩenda harĩ gũtigĩrĩra twĩna gender inclusivity levels citũ ciothe cia thirikari. I think nĩ aracetire agenda, na ndĩrona hau nĩ agĩa na ũndũ wa gũtwĩra twĩna ũhoro wa bill ya not more than 2/3 gender rule, that nĩ tũkũnidi tũmĩrore thĩinĩ wa bunge ĩno. Nĩ tũrehoka ona rĩrĩa wona tonirie na nganya mweri 17 tũkamũhe mandate, ona ũhoro-inĩ wa gũcagũra cabinet yake na appointments thĩinĩ wa thirikari, nĩ ndĩraiguire tagĩa na commitment atĩ nĩ egũkorwo agĩka atĩa, akĩrora maũndũ macio. Ũhoro wa national unity, ndana mince words, na arauga ndegwĩtĩkĩra hagĩe mũndũ ũkũgayania Kenya na kũrehe thogothogo, tondũ maũndũ macio na nĩ tũramona kahinda-inĩ gaka nĩ maratũma tũcokerera thutha. Koguo no akorwo ndanahota kũrehe mũno issues cia maũndũ ma development, no nĩ aratwĩrire tũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithĩrĩria kũ deliver promises iria twĩrĩire a Kenya. Tukĩrĩkia rĩ, na ngwenda ũtwĩre thĩinĩ wa kamera ĩno namba 1 rĩ, itanya rĩaku rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa mbunge ĩno mũraingĩra 12 nĩ rĩrĩkũ? Itanya rĩakwa inene mbere, nĩ ndagweta ũhoro wa bill ya not more than 2/3 gender rule, because I believe nĩ tũrabatara mũndũ wothe gũkorwo harĩ matua ma bũrũri na ũhoro wa leadership. The other issue ndĩ nayo, nĩ tũkoragwo na funds, tondũ nayo ũhoro wa economic empowerment ya andũ aitũ nĩ very important. Twĩna challenge ya youth unemployment. Nĩ tũrabatara kũrora ũhoro wĩgiĩ funds iria tũrĩ nacio. Ta rĩu ndĩrageria na njĩra ya ku understand Uwezo Fund gwitũ, nĩ kũrĩ Uwezo Fund na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩ administer, na ũgakora fund ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩmisusĩtwo na njĩra nene mũno kũringana na mũheanĩre wayo, and I am hoping kuona nĩ twateithĩrĩria kũrehe order thĩinĩ wa funds ici. And my feeling is we need to bring Women Enterprise Fund, Uwezo Fund and Youth Enterprise Fund, tũtirĩ watho tũrĩ ti anchored on law, tũcirehe hamwe na tũmenye ũrĩa igũkorwo ikĩmanĩjwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha igateithia andũ aitũ ethĩ na tũhũthie maũndũ marĩa meho maramaritũhĩria gũkorwo maki access mbeca icio, but at the same time matuĩke empowered na capacity building, nĩgetha tũgatigĩra gũtirĩ na default ya mbeca iria iraheanwo. Mũcimũ, itanya rĩaku inene mũno, kamera namba 3. Yeah, itanya rĩakwa number one, niĩ no nyende tũtigĩrĩre ũhoro wĩgiĩ environment, tondũ mazingira nĩ makoretwo me thutha mũno, na ta mũciĩ wa Nairobi tũgakorwo takataka nĩ very rampant, na ta hau gwakwa nĩkuo kũhostagwo the biggest dump site, 80 acres in my constituency nĩ dump site. Niĩ no nyende gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na bill ĩkũhota kũgitĩra andũ akwa arĩa me thĩinĩ wa constituency ya gwakwa kuma na takataka icio cia toxics itamanenjagwo. Tigĩrĩre atĩ nĩ hagĩa kĩndũ gĩgũtũhe guideline ũhoro wĩgiĩ wa future maintenance ya dump site ĩyo. Number two, twĩna street families nyingĩ mũno. Street families ici cikaraga ta gũtarĩ any guideline. No nyende kũgĩa na bill. This is my intention. Nĩ ndarehete motion ya no ndirutire wĩra. This time round nĩguo gũtigĩrĩra ndarehe bill ĩrarĩrĩria ũhoro wa street families. Street families ici nĩ wega mũno kũmenya atĩ capital city ta ĩno tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩthumbũrwo nĩ cũkũra ihana ũguo gũkũ. Andũ acio matĩkĩrwo care, na nĩgetha gũtigĩrĩre atĩ tũtirĩ na andũ acio a kũgia na gũtũmaga biacara citũ igakwama. Ciana ta icio cihana rũru gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũratĩkia yacio, na ngorwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa mangĩhota gũtwarwo mathukuru, kũgĩe na mũbango mũrũmu atĩ kwĩna njĩra ya kũhandle street families. Finally, nĩ ũhoro wĩgiĩ jamu iria ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ ũkoraga atĩ mahinda marĩa maingĩ ngari no gũtinda iratinda igĩcina maguta tũhũ ciĩ jamu-inĩ. Twagĩrĩire kwarĩrĩria jamu icio, how can we come to end of it, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere economically, tũtige gũtũra jamu-inĩ. Haya, Zack, kiugo gĩaku kĩa mũico, itanya rĩaku rĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Ona ngwĩciria kĩũria kĩu wa kũdiscuss ĩtĩrĩ, I think the very urgent business in the house nĩ kwamba kũdiscuss supplementary bill budget ya ithurano cia mweri 17, tondũ nĩ ĩrandĩkirwo 11.83 billion. I think the very first business ĩgũkorwo the ndikĩrĩ member of parliament, but I'm supposing that should be very urgent, nĩguo mbeca icio cinengerwo IEBC yambĩrĩrie ũndũ ũcio. Wangĩ wa kerĩ nĩ itanya rĩakwa nĩ atĩ nĩ tũgacokia mũthamaki witũ na kura 3 mirioni gatagatĩ handũ ha 1.4 cigakorwo ciĩ 3 mirioni. Koguo ndĩroria rũrĩrĩ na andũ arĩa menja wa rũrĩrĩ mũrehe kura icio tũcikie gĩkabu nĩguo wĩra ũthiĩ na mbere. Rĩu no itanya rĩakwa. Ĩĩ. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Niĩ na niĩ njuge itanya rĩakwa inene nĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa mbunge ũkorwo ũgĩthira, tondũ ngwĩciria ona rĩrĩa tugaga ũhoro wa thigari atĩ nĩcio cikoragwo na ungumania mũingĩ mũno, ngwĩciria mbunge nĩkuo roti ĩrĩa nene mũno ya ungumania ĩkoragwo, na no nyende korwo no tũkinye handũ atĩ ungumania ũcio ũkorwo ũgĩthira. Ũhoro wa andũ gũkoragwo makĩhũrwo ngundi cia nda nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia bills, ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ Tũbacha. wa gĩconoko kĩnene mũno. Ĩĩ, brown envelope legislation. Niĩ ũcio rĩu nĩrĩo itanya rĩakwa inene mũno, na kuona atĩrĩrĩ, korwo mĩaho yerĩ ya gĩsiasa, mwena wa Jubilee na mwena wa NASA, korwo no mahote kũrutithania ũrĩa tugaga bipartisan relations, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtindĩka maũndũ maya na gũkorwo kwĩna mawatho marĩa marateithia Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũgĩũka rũcinĩ. Ndĩmwendere mũthenya mwega mũno mũkĩanjĩrĩria wĩ mũno. Ndĩ mũno, no ndwamenya nĩ ndĩramenya menyerete practice ya mbunge ndĩ ndĩrakĩrĩ kũrĩa county assembly. Ĩĩ, oh, ĩĩ, Koguo ĩĩ, ndĩkĩrĩ o nĩguo. mũno kũrĩa, no ndĩrakĩonio ũrĩa maũndũ mahana, no ndikĩrĩ mũru Ndũrĩ ũguo, mũrigi. Ndirĩ mũrigi ũguo mũno. Na Wilson, please njĩtĩkĩrie ma tũririkanie andũ aitũ mweri 17 ma o mũndũ oe itemi atĩ tũmenye twĩna wĩra, tũ confirm itua rĩrĩa twatuĩte, nĩgetha o ũguo ndigũkĩenda gũkĩhũthĩra ciugo nditũ cia kuga ngoma conoke ta mheshimiwa ĩ, no njuge tũkindĩre President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha tũrute wĩra, tondũ ena kĩoneki na Aya. Jubilee ena kĩoneki. Nĩ ngatho.